cia thimo kutukira 0704 000 0704 000 Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria nao na nigetha ukorwo kimenya ni atia ukorwo kimenya ukuigithia mwena uriku na ukorwo kimenya niki ukwigwatira karibuni sana. Asante sana. Ne Kenya bede muna mwaro ni todo mwe haha na muri athure riu inyu ndi kuria kworoto na aguthuru kana aguthukio na aguthuru inyu ni nyu mwenda iria andu nairo akiria kioneki na we Nairobi we na ndaguthurire ngatha todo ro mahego kindo ndo hai gutiria abugirie mwiroreri Thank you muno murori wa Kameme TV tugukorwo cine rwa muthi tucokeria Ngai ngatho na tugacokeria Kameme na ngatho ndo tuwe nafasi ya uko tukereria andu itũra matuthurire njuge ni thengio kwi mwathani ni gutuhe nafasi ino ti undu wa raithi twari andu makiria ya 50 no Ngai akiona nini tunjagi gukorwo gitongoria CBD Nairobi gatagati ti undu wa kugocera Ngai so twi haha twanirie tumenye kana turathie wega na turorete ku na kioneki gitu ni kiriku niguo tuhote ku fulfill the desires iria akenya matuthurire niguo twike. Thank you. Tuthikora Shapoda. Mheshimiwa Gathungu. Thengio Maina Kihumo na thengio ni guikara ugitwitaga guku gwa Kameme nigetha twaranirie na andu itu. Nyambe ngeithia andu a kuria gwitu ri Shaupondo aria mathurite na Ndaragwa ngima handu ya Ruma ni wega nigetha tuke twaranirie uria bururi uikarite to bururi ni witu na tutire bururi ungi twarie uruti witu wa wira wa kuria matura-ini na njoke njuge ndageithia andu a Ndaragwa yothe handu ya Ruma ngoretwo ndagika ici ngitungata ta MC wa kuria Ricau no ni ndirakeigua ndina ritana ni ndirakienda gutungata Ndaragwa ingima kuoguo mundu wothe wa Ndaragwa handu ya Ruma na muno muno andu acio ari Shaupondo aria matumite ngorwo thuritwo no akiuga ri kuri andu aguthurwo na guthukio na andu guthura maita meri to kaundu kahuthu ni andu ngoragwo me handu ngoro-ini yakwa tondu ni mekite giko kia goro na matingirira to ni moi haria twari na haria turi kwa ndagika ici. Asante. Thank you. Ni tugukorwo tukiania notation tondu ndaigua o inyuere mwauga uhoro igi wendo munene uria utumite mukorwo mugithurwo na thongo ciugaga atiriri to whom much is given much is expected. Much is expected. Ni tugukorwo tukiurania tondu inyue ni muonania ni ni wendo munene watumire mukorwo mwe hau andu then reflection ni muraiganania expectation cia andu iria cia muheire ite ici na ni muramagitira kana ni muramacire uria kwagiriire. Thengio muthuri Tindung'u wa Gaithuma chairman wa kiama ati wira mwega ni tondu wa kurehe andu aitu hamwe. Thengio ni ndakuona na ngwamba na gitio mwitikire tuikirie hanini tugicokereria tumenye aheshimiwa aya aitu ri na aheshimiwa ritwa kana ni njamba cia wira ni turacokereria tugathikurayo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria.
Tuesday bana, watu wangu, tunaingia kwa the first anniversary ya June 25th since the first Gen Z protest. Manze comrades walidedi kwa streets, wengine kwa parliament grounds. Wengi wameachwa wakideal na lifetime injuries na traumas. Wote wakipinga two major things: finance bill na bad governance. Sai mazee, 1 year down the line, gava imeshughulikia vitu zote ama bado endelea kuchoma? Hiyo yote ni this coming Tuesday, na this time tunaifanya na special majid. Ya mazee, tunaanza from 6 p.m. to 9 p.m. mazee, 3 hours. Only on K24 and Kameme TV. Kama kawaida, form ni kuongea, Kutoke. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Nidachokereria ngatho cia mwanya ni tondu wa mitambo-ini guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ria kukunjita Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutai meri maathani ndo Mwangi nake Maina newa county tienge no county ya Itanga kuria county ya Murang'a ndoka tucire meri matatu mege maini na ndeto uri irathie na mbere umuthe ndina utongoria wa rika riri inini ni tondu andu aya wa marwa ndi no thini wa studio ni andu aria mari rukuru makirizonate na ithue muno makiria ni tondu nio maugire ati utongoria ni wao riu tha ici na tirucio maugire matuko ni maya tukiri kuma guko Nyairobi gatagati kuria twokire kuigithia na kuria indo nyingi cia Mugikuyu wa Murang'a niko no tu wa Murang'a ni Gikuyu giothe Tuna MCA wa Nyairobi gwitwo Mheshimiwa Kwenya na Mheshimiwa Vita kana Mheshimiwa Mwaniki kuma kuria South Pondo Gathungu Vita Gathungu kuma kuria South Pondo tuna karaugire na kare udagutureta gwa MCA arauga arethukia ugwa kaigua arenda guka guku Nyairobi tuko tukiaria no muno makiria tucire ya uria maundu maikarite muhesh maundu mahana atia Nairobi ntwatungatira andu ntwaruta wira uria wananchi matutumia tukarute Nairobi ni kwega no ti kwega tondu andu akwa matire na environment njega ya kuruta wira andu a CBD mostly na Nairobi maigua me short changed kana makaigua magithakirwo hakiri. Number 1, kwina maandamano makoretwo kuo kuma 2023 2024 maandamano 2025 maandamano ithue tutiendaga maundu maige tandu tahuria biashara ithu twendaga tu kuheo environment ya kuhura biashara no ntura feel every time twathi ku boost biashara citu maandamano magoka tukoga corona moke maandamano ma thayu na tuthina mbere na biashara citu no tukene no ya kwagana maandamano te o hindi goka maandamano twakona ni maandamano maroka na haro na kuhura andu guthukagia indo cia andu ni turaigua tunogete ngoro-ini cio Barisi Mheshimiwa turaigua atiriri maundu maria marathie na mbere ni ati maandamano maya ma bara marabangwo no thirikari iria mwi thiini wayo kana tukimurika maybe ona ndiutira ngiconoka tondu governor ni yagwetwo muno thiini wa goons iria turona cinyitite thiari nene ati nicio iguka kugitira Nairobi kai Fredi marembirwo ni wira ngwiciria andu we ni agwetetwo tondu ntarona ndawa ngatheti o muthiri no rakiona features cia andu aria magwetetwo hau no we ni ndaiguire akiuga ati we endaga maandamano ma endaga utongoria siasa safi kijuga na githoi tano niguo araugire endaga siasa safi na gavana wakwa ri na ndenda andu akwa CBD mataithike ri ningenda ambe we mwenye ikare haria ri aikare thi ecirie kana kiria tungiko tukihando itu nikio twairwo ni andu tugatumekire
number 1 guti mota iguaga uru riria ona indo cigithukangio ni ndaiguire uru muno tondu ngoretwo ngibaitira dustbin ciekirwo taoni na riria ciekirwo ri ciroka ciramunywo ciothe ngoretwo tugithondeka pavement hawkers makeherio taoni magatwarwo back street pavement cigathondekwo wega ndionire andu magikura nginya pavement icio andu magikura matawa andu mahingira nduka-ini cia andu magabunjanga indo ciao ndirarigwo atiriri ithuĩ twĩ leaders ri no tukorwo tũingĩtigwo kũu gwitũ hau ũgĩkorwo ikĩtigwo gwaku hau maũndũ macio makĩhappen we ndũrĩ you are not a leader we ndũrĩ mũtongoria we wagĩrĩirwo nĩ kũigua wĩ ashamed tondũ niĩ ndigwĩciria governor kũringana na mbeca iria niĩ tũkorwo tũkĩaria nake mũno na ngakorwo ngĩmwĩra hena thĩna kuona takataka ĩtarogĩa mũthurwa kũu kũndũ gũtarĩ na matawa barabara nĩ thũku no make na no njae gwĩtĩkia niĩ by then ndigĩtĩkia nĩ governor arutire wĩra ũcio niĩ hakwa personally tondũ niĩ tũkoretwo tũkĩrana atĩ ũrĩa tũgũthondeka taũni thakare rĩ eke ngoro yakwa tige gwĩtĩkia nĩwe niĩ hakwa nginya ĩna hinya wa gwĩtĩkia ndingĩhota gwĩtĩkia tondũ no ndigwo agĩkorwo eciragia atĩa na tũkoretwo tũkĩaria nake all through tũkĩrana tũthondeke barabara fulani thiĩ kwĩ engineer ng'ania thiĩ wĩke ona we have spent a lot of money na gũthondeka CBD na CBD najĩti kuoneka riri wayo nginya ũgĩthiĩ taũni ũkaigua wĩ kũndũ kwega twĩna dream ya gũthondeka a city in a mountain handũ andũ mayoka mahurũke marute biacara ciao mena thayũ rĩu ingĩcoka njigua atĩ mũndũ nĩ arauga nĩ governor ũraheanĩte mĩtĩ ĩyo ndĩ between gwĩtĩkia na kũrega ngarigwo nĩ njĩtĩkie kana nĩ ndege tondũ ndigwĩciria no hotere millions cia Kenyans taxpayers andũ mena thĩna biũ andũ mararĩra nginya thaa ici nĩ kũigua biacara cia andũ taũni ũngĩũka taũni thaa ici biacara nyingĩ mũno nĩ hinge so ndĩrageria gwĩciria atĩ no gũikarwo handũ thĩ ũguo andũ marute mbeca moke mathũki ũrĩa tũrutĩte mĩaka ĩyo 2.5 ngamaka ngagwĩtĩkia maina tondũ ti ũndũ we ta mũndũ ndũngĩhota gwĩtĩkia no angĩkorwo nĩguo niĩ no make na no ndigwo no gĩkorwo mũterebete no ta rĩu rĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Elisha Opondo we mheshimiwa nĩgetha atwĩre woni wake nĩ ũrĩkũ rĩ ta mbotũrĩtire mheshimiwa kaĩ kũrĩ mĩtĩ ĩkoragwo na Nairobi River gũkũ jeshi yathire kuoya imwana ciathire ona kĩrĩa kĩamakia nĩ rĩrĩ mĩtĩ ĩno no yume kũrĩa guothe kuma na ĩrehwo no tũraiguire nginya ngari ciragwetwo tũraigua ta tũracimenya ngari iria ciragwetwo atĩ nĩcio cianina mĩtĩ tũkaona tũracimenya waigua ĩtwo ngari yagwetwo ũkaigua ngari ĩyo ngari ndanamĩona handũ number 2 njuge atĩrĩrĩ investment ya kũra mĩtĩ ĩyo yothe na kũrĩha imwana tondũ ngwĩhoka imwana icio ciarĩhagwo ngiri gũthiĩ na igũrũ rĩ kaba mangĩoete manjeheri kĩa mũthurwa kĩtũraga kĩngiaga kaba mangĩoete mandothondeke handũ maikagia andũ a mũthurwa market maikagia takataka ciao mbeca icio citaũ nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ndireciria ciana ici cia Gen Z nĩciokaga gũthũkia ũndũ ndireciria niĩ ndanona maandamano mao ma mbere na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩahutirio ĩno counter attack nĩ njũru mũno njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩmakia mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩthi agũre mĩtĩ ae nayo eteire kũhũra mwana atoĩ kũrĩa mwana umire tondũ no ũhũre mwana wa your brother kana ona mwana waku tondũ nĩ ciana nini ciroka we ũkĩharĩria mĩtĩ ĩyo goons moke marũe rĩ kaũtaramaka atĩ mwana wanyu kana mũndũ wanyu no oke ahũrĩrwo hau ningĩ rĩ wĩ gũthurwo rĩ we wĩ ithe wa andũ othe mũndũ wothe tondũ ndonire mũthuri ahũrwo Ngeta Koinange Street akĩgũithio thĩ bairo ciake agĩtwarĩrwo nguo mũthuri wa rika rĩa baba witũ ngĩmaka mũno na ngiuga angĩkorwo nĩguo leaders twathurirwo twĩke angĩkorwo he leader wĩkĩte moko make hau niĩ rũciũ nĩngenda kuona leader ta ũcio ũguo ũrĩa agĩkorwo akĩbehave abonyeterere mheshimiwa onokorwo tutikwaria Elisha Opondo mwe tondũ tũraria nginya ciĩgiĩ mwena wa Nairobi ũtwĩre atĩrĩrĩ gathũngũ mheshimiwa ũrona gũgĩthiĩ atĩa niĩ bwana Maina Kĩhumo ũrĩa ingĩenda kuga ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ mũtongoria ũthurĩtwo na kura maũndũ marĩa tũrona Nairobi nĩ maũndũ maritũ mũno na nguga kwĩragwo na nĩ mũthũngũ ugaga thamaki ĩbuthaga kuma na mũtwe thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ ũtongoria ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ tondũ maũndũ marĩa tuonire ta hĩndĩ ya kwĩrĩga mũgomo atĩ mũthigari mũthure mũthigari ũthiĩte training nĩ ekwĩra mwanake arore mbere
na mwanake ndarĩ na ũru nĩ mask akuĩte akahũrwo thithathi kuma na thutha. Kũrĩa gwitũ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Turasha mũthenya wa hwaĩ, mwanake akanyitwo, mwanake wa makamo agathiĩ agatwarwo borithi na agakua na njĩra ĩna kĩriga. Maũndũ marĩa tũrona either twĩna ona ti either, we have a very incompetent police force. Na rĩrĩ tugaga the buck stops with the head of the state, tondũ nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo agĩthondeka maũndũ maya. Ona gũtuĩka Bibilia nĩ ĩgĩkinyaga handũ ĩkauga mũthamaki angĩgĩkorwo ategũthiĩ wega nĩ irigũragĩrwo, tukiuge witũ nĩ gũkĩrigũrĩrwo irigũrĩirwo, tondũ maũndũ marĩa tũrona megiĩ mbeũ njĩthĩ, ciana icio ciumĩraga na bendera cikaria cikauga ũrĩa cikwenda bũrũri witũ cione ũkĩhana. Na Nairobi niĩ no ndĩmahe ndũmĩrĩri ĩmwe, na ta rũrĩrĩ nĩguo twagĩrĩire nĩ kuga andũ arĩa marĩigithia Nairobi gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Kwoguo no ũtongoria wa Nairobi nĩ ũkũbatara rita rĩngĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, mũndũ wa nyũmba ĩno itũ akorwo akĩneo ũtongoria, mũndũ wĩna ruo na kĩndũ, tondũ mũndũ ũtakĩrĩ nyũmba akĩte rĩ, mũndũ ũtakĩrĩ nduka igĩte rĩ, nĩ egũkĩigua indo ikianangwo, mũndũ aiguaga ruo tondũ ena indo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa thirikari, tondũ no nyende kũgweta kuma na kũrĩa matũra-inĩ, thirikari ĩno nĩ ĩtete fahamu na nĩ ĩtete njĩra. Ta rĩu Bwana Maina Kĩhumo no nyende gũkũgwetera itũra rĩu gwitũ kũrĩa Ndaragwa, thirikari ĩno ũrona ĩroya mamirioni ma mbeca, mbeca igũthiĩ gũkuhĩrĩria nuthu bilioni, ĩgathiĩ gaka thoko handũ hetagwo Ndaragwa, hena thoko ĩngĩ o tayo, na ĩyo ĩho nginya ndĩrenderio indo na ĩtigĩtie milioni 16 magoka magaka. Angĩgĩkorwo ti cuma marenda kwendia rĩ, na mĩthanga na gũgĩkĩoya gĩcunjĩ kĩao kĩrĩa makĩheagwo thutha wa contract kũheanwo rĩ, na mbeca icio nĩ cingĩanyitirwo itwarwo kũndũ kũrĩa Ndaragwa mũtitũ rũĩ rwĩtagwo rwa Bĩthi, ciake intake nene biũ. Maĩ macio gwitũ Ndaragwa nĩ kwaraga, tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, thoko ĩno maraka ĩgĩkorwo ĩ museum tondũ ndĩkĩrĩ na kĩndũ gĩgũka kwenderio kuo, no korwo thoko ĩyo yarĩ ho nĩyo yambire gũthondekwo ĩkĩrĩka. Macoke moe mbeca icio milioni hakuhĩ 500 mathi make intake handũ hetagwo Kĩrangarĩ, maĩ macio maikũrũke marĩme kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa, kũndũ gwĩtagwo Ngamini, kwa Wangũi, Ũrukũ, marĩme kũndũ gwĩtagwo Mũricũ, marĩme kũndũ gwĩtagwo Nyonjoro. Tĩri witũ nĩ mũthaka mũno, na mathiĩ nginya no marĩme nginya itũra rĩa kũrĩa rĩcaũ rĩtagwo Mbũyũ, irio cia gũtwara thoko ĩno yakĩtwo cioneke. No rĩu ũrĩa ũrona twĩna thirikari ĩna kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities, tondũ nĩ ũrona ng'ano iria ciĩkuo ti ng'ano cia maũndũ marĩa twerirwo, maũndũ marĩa marahanĩkana no ngũthiĩ na mbere ngĩkwĩraga tureka direct opposite ya ũrĩa tweririre Wanjikũ. Maũndũ marĩa Wanjikũ eragĩrwo rĩ, tweragwo ũhoro wa guaranteed minimum returns, atĩ iria rĩtigacoka thĩ wa ciringi 50, iria kũrĩa gwitũ no rĩragũrwo na mbei ũtangĩtĩkia, rĩtirakinya nginya ciringi 40. Maũndũ mena ruo mũno, atĩ mũrĩmi no gũthiĩ arathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kunwo guoko na thoko gũtirĩ. Kwoguo thirikari ĩno he handũ ĩtete ikinya, na ti gũte ikinya hanini, nĩ ĩrabatara gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Mheshimiwa Kwenya, tũgĩũka Nairobi na kũrĩa, and especially Nairobi gatagatĩ-inĩ gwaku, gũkũ nĩkuo komandaga, na nona kwĩna meitu mwena ũyũ ĩna thiarĩ ndungu bũrũri me gatagatĩ, na kũrĩ na andũ angĩ matarĩ na ũru na mũndũ, na gũkagĩa yani ona actually ndathire ndacokia Nairobi one day after, na nginya tia gasi ile yari kũndĩ ngĩarekire ũrute wĩra. Ndeto ĩno ta mũtongoria mũthure weranĩire ciĩranĩro Nairobi, ũramĩiyũkia atĩ na nĩ atĩ ũreka gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na, tondũ you still na msedi no Nairobi no ũthiĩ kũrĩa bunge ya county na uge ũrĩa ũkwenda. Ndĩrahoya Ngai tũgĩe na away atĩ maandamano maya marĩũkaga matiriũkaga na ũhoro wa gũthũkangia indo. No, that's my prayer. No ngarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gwatuĩka thirikari nĩ yatuĩka involved rĩ, na I tend to believe thirikari nĩ involved, tondũ angĩkorwo maguns maya mothe mahũthagĩra nduthi nĩ monekire makĩnyita andũ, kwĩ cameras all over. No ndiraigua DCI ona ũmwe ugĩte atĩ andũ acio nĩ manyitwo. Then I try to think they knew what was happening. Na ĩyo ĩkani discourage na ngaigua ndĩ mũndũ ũrarigwo nĩkĩ kũrathi na mbere. Sometimes last year ndaiguĩte ta ingĩrica na njuge ndikwenda wĩra ũyũ, tondũ ti ũndũ mũru ta gũkorwo ũkĩruta wĩra in an environment ũtarathikĩrĩrio, kana environment ona maũndũ magekĩka ũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo. No tũrugire atĩrĩrĩ,
nĩ atwete nafasi ya gũtungata gwĩ kwega na gwĩ kũru tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Niĩ ndikwamba kwehera thirikari tondũ nĩ ngwenda ngakoragwo ngĩũria ciũria ndĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ ingĩtiga andũ akwa me exposed mage mũndũ wa gũthiĩ kũmoreria ciũria. Niĩ no nginya njũrie kĩũria harĩa atarathiĩ wega ngoria haha gũthiĩ wega nĩ ũndũ wa kĩ, takataka ĩrakuĩrwo nĩ ũndũ wa kĩ, indo cirathũkaga nĩ ũndũ wa kĩ, hoka ciakwa marahũrwo nĩ ũndũ wa kĩ. Imagine hoka wakwa mũndũ wakĩire rũcinĩ tene athiĩ agathure on opportunity ya kwendia mask no nĩ tondũ kwagĩa maandamano mũndũ ũcio thibitarĩ tũtiũĩ maica make ũrĩa mahiana. Mũndũ ũcio 80% ya yani AICU macini-inĩ yani maũndũ meruo hoka cia nĩa makoretwo matarĩ kwa kũrutĩra wĩra. Ũyũ nĩ mũikia kura waku twa mapromise atĩrĩrĩ tũkũmatwara Backstreet. Backstreet icio ciathondekire niĩ personally thiaga nginya mwenyewe ngamobilize nginya macini cia kanjũ tũkahata no the following day ũrakora tarũ taũni ĩno ihũrĩte street families ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ thirikari itakorwo na mbeca ĩngĩoya nginya street families ĩmeherie thĩinĩ wa Capital City. Capital City tarũ ũngĩthiĩ thaa icio ũthiĩ biashara street hwainĩ makomete kũu ũthiĩ harĩa ũguo Naivas ya Moi Avenue ũkoraga me hau nĩo marahoya disturb andũ. You know, in a Capital City nĩ ũkoragwo na watho wa gĩũnũ kwa wĩkuo atĩ street families akĩingĩra taũni ũguo ndayaheo nafasi tondũ thirikari yagĩkorwo na mbeca cia kũmoya na ikamatwara rehab centers makamatwara children's home mĩciĩ ya akũrũ no ti gũka gũikara gũkũ taũni. Gũkũ taũni mokaga kũdisturb andũ eke ngwĩre na andũ arĩa makoragwo gũkũ taũni center andũ no mauge atĩ nĩ ndĩraria ũru kana ndiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo. The government nĩ yagĩkorwo na facilities cia gũkorwo cigĩtekia andũ acio tondũ this is a capital city. Kũndũ gũkũ rĩ nĩkuo kumaga mbeca nyingĩ mũno cia budget ya bũrũri. Mbeca nyingĩ mũno cienjanagĩria moko thĩinĩ wa capital city ya Nairobi. Ĩno nĩ city tondũ tũkĩmĩona wega mũno gũtarĩ na ũhoro wa vipindi kana siasa. Andũ othe makorwo me sober tũthondeke Nairobi itũ. Kũndũ gũkũ nĩkuo andũ maumaga mĩbũrũri maya mangĩ mothe no nginya agerere Nairobi. Mĩkawa mokaga gũkũ Nairobi akiuma gũkũ thĩ nĩguo athiĩ Masai Mara ambaga kũingĩra Nairobi. Gũkũ nĩkuo twĩkaga na exchange ya maũndũ mothe macio mothe ma thirikari nĩ tũtake Nairobi serious. Ona ithuĩ tarũ na anake anini arika ritũ niĩ no ndĩmũthaithe tũtige gũthũkia Nairobi tondũ ona woka Nairobi uge nĩ gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ rĩ wathũkia nĩ ũndũ wake. We nĩ kĩ gĩaku wĩna kĩo ũka gũthũkia. We waheo ngiri ũkĩ ũthũkia indo cia mũndũ rĩ wathũkia nĩ tondũ wake. Mũndũ ũcio wathũkia mũtũrĩre wake rĩ ecoka gĩcagi karamo na ningĩ nĩ ũrakũhea gĩa kũrĩa woka wathũkia biacara yake mũndũ ũcio acoka gĩcagi. Nĩ tũkũritũ akagana gũthũkia tũrathũkia. Nĩ no njĩre president na governor witũ wa Nairobi, let's take care of Nairobi. And mostly the capital city tondũ nĩ ũru mũno twĩka maũndũ marĩa mothe tũreka no after mĩaka ĩtano tũkaga kĩrĩa twĩkaga twage tondũ twakaga ũkamomorwo twakaga ũkamomorwo. Niĩ ndĩna ruo ngoro-inĩ na ndĩrera Ngai atũteithie tũhote kũruta wĩra tondũ we still have a chance ta thirikari. President ena chance njĩre andũ ũguo tondũ expectation ya Kenyans na mĩaka ĩrĩa president akoretwo thĩinĩ wa thirikari citiratwarana. Twanakorwo na president for 24 years na ndekĩte maũndũ maingĩ. Ũyũ tũramũhe mĩaka ĩrĩ na nuthu akorwo ekĩte maũndũ mothe maũndũ mamwe eranĩire kana kwa gũthe kwĩna thĩna akorwo asolvete those issues. It is not even possible. Niĩ njuge atĩrĩrĩ ona niĩ haha na mũmbunge wĩ haha tũhetwo mĩaka 5 tũtungatĩre andũ no nĩ tũrarĩtwo nĩ andũ nginya ũmũthĩ ona gwakwa nĩ waigua ngĩcarĩnjwo ujatengeneza kitu fulani andũ arĩa mathondekire constitution ya Kenya maheire mũndũ wathurwo mĩaka igana 5. Nĩ tũhe president nafasi, nĩ tũhe governor nafasi. Icon nĩ tũraigua biũ tũtikota kũmũhe nafasi rĩ niĩ na tũthiĩ na avenue ĩngĩ ya kũmũruta rĩ andũ makĩoya signature mamũrute no ĩko matirenda gwĩka ũguo rĩ nĩ mamũhe nafasi arute wĩra tondũ ndikwenda mũndũ akauga atĩrĩrĩ nĩ mwanegeneire mũno nĩ mwanjagiri thayũ nĩ mwagĩkĩrire mĩgomo kila time cũkĩa kũruta wĩra. Nevertheless nĩ ngwĩra andũ arĩa mathurĩtwo to focus on our dream and our promises. Let's not focus on issues tataithia wananchi. Tũra focus na mũndũ ta andũ anake a Gen Z amoragĩtwo rĩ mũndũ ũmwe tu kwandĩka Twitter rĩ
wa focus nake nä kä wä ya leader na andå maragia orova nä tarä u nä ongerera ngurubu-inä å koragwo rä ngä å rarumwo nä anake tatano kana 10 no kamenya thutha-inä waku in your mind ukamenya atä rä rä I have a dream to achieve he kä å nda promise andå akwa no nginya fulfill koguo å thomaga message ä rä a wandä kä rwo ya å ru ukamereka yume matå maya mangä tondå rä rä må ndå å cio okagå kå divert attention yaku waya gå tuä ka focused no gå ingä ra president ndonia gä ba kä agä kira gä ba kä arumagwo nginya no makauga ngai å må ndå ndarie nä kä akirie å guo nginya gå kä andå makinya harä mahoga atä nä kä guaya ti å guaya sometimes silence nä weapon na nä very good weapon tondå må ndå å cio ngä ndamenyaga å rä a å renda gwä ka nä ingiuga atä rä rä thirikari ä no harä ä from the president the deputy the governors keep quiet and work for the people wacheni kubishana na hawa vijana ile kitu wanataka ni kusikizwa utigiro ki marenda marenda tu guthikiririo na no mathikiririe na wae ku react no mathikiririe na tension ye cool like now kubishana andu acio na rucio thigo ndeigwa ati ngo bangitwo ati makambishana nao will make things worse tukuraga ciana ingi na thakame ona guthi na mbere na kurira ngai tondu utire thakame ya mundu yuragira thita ya nyamu mundu wothe uragitwo nginya Albert thakame yake no irarira mwathani koguo mundu ucio wikagira koyu yule mtu anafanya hiyo kitendo ya kuua mtu innocent hata kama mtu akona makosa kuna sheria ambayo tunafaa kufuata hatufai kuua mtu kana turaye mundu tondu ni akamahitia fulani ithuĩ ta aciari tondu no gukorwo tukirekebisha ciana na tuna ciana tofauti bũrũri wĩna andũ tofauti tumahe nafasi nĩguo mahote kũruta wĩra kiugo kĩa kĩndũ kĩrĩa marauga gĩthikĩrĩrio na nĩ ũkuona bũrũri ũgĩkira Mheshimiwa Gathungu ũrĩa ingĩenda kuga bwana Kwenya nĩ wauga atĩrĩrĩ president aheo nabathi ya kũruta wĩra atige gũteng'erio mũno ona ithuĩ no tũrenda kũheo nabathi ya kũruta wĩra no rĩu aheo nabathi ya kũruta wĩra rĩ tũramuona Gĩthumo ahaicĩte ngari igũrũ aheo nabathi ya kũruta wĩra rĩ tukamuona nĩ athire kũrĩa kwa Mbaruhi ahaicĩte ngari igũrũ nĩ athire kũrĩa kwa Mĩrũ ahaicĩte ngari igũrũ na ti wĩra athi kũruta nĩ kuga atĩrĩrĩ upinzani ũyũ wĩkuona wacinda rĩ ndikaunengera ũtongoria nĩ kũrakaria arathiĩ na mbere na kũrakaria Mũkenya kana nĩ gũthiĩ arathiĩ na mbere na gũtongoria tondũ na he handũ harakĩũririo atĩrĩrĩ kana nĩ gũkĩovarĩte president hĩndĩ ĩrĩa twamũthuraga agĩkorwo ndarĩ na capacity ya gũkorwo agĩtongoria tondũ no wĩũrie atĩrĩrĩ nĩ oka kũrĩa gwitũ Nyandarua magongona merĩ niĩ thiĩte twathiĩ handũ hetagwo Njororoko hekĩrwo break nene mũno rami ĩno nĩ kwambĩrĩria no ndakwĩra ndege ikiũmbũka ciombũkanirie na ngirĩnda icokete kũrĩa ciĩkĩte atĩa ciaumĩte twaumania hau twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Camata haitwo Kagoto hau taũni ona tweciragia rami ĩgakinya Camata mũthenya ũyũ ndakwĩra nginya ndagĩka ici ndũngĩhota gũkinya itũra rĩa Camata nĩ ũrĩa bara ihana gwĩ contract iria ciatigĩte ciaheanwo hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta cia gwaka mabarata kũrĩa gwitũ Ndaragwa he bara yarĩ yambĩrĩria handũ hetagwo Mairũ Inya ĩikũrũke ĩkinya handũ hetagwo Mti Moja he bara ĩngĩ yaranĩirwo yambĩrĩria handũ hetagwo Ndaragwa taũni ĩtagwo Chaps Road ĩkinye kũndũ gwĩtagwo Ruko kũndũ kũrĩmagwo horticulture mũno he bara ĩngĩ twerĩirwo yume handũ hetagwo Gĩeterero yambate Camata na rĩu bara ĩyo ya Camata ndagweta icio nĩ bara cigana 4 na he ĩngĩ ya mũico yeranĩirwo yume handũ hetagwo Heroes kũndũ gwĩtagwo Karago-inĩ ĩthiũrũrũkĩre kwa Kahoti yumĩre he cukuru ĩtagwo Rĩcaũ Boys bara icio ciothe ciroka nĩ ta gũcamithio rami cirakwo kilomita cigana na nginya bara ĩrĩa ĩrakwo nĩ substandard tondũ ĩrakwo ona no ngurutĩre mbica ya bara cituĩkangĩte na ciakĩtwo within less than 5 years tũkoria atĩrĩrĩ president kono focus maũndũ marĩa arĩtie makorwo magĩthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ ithuĩ maũndũ mamwe tũrona nĩ maũndũ ma niona no njugire nĩ ituanda atĩ deputy president wa bũrũri handũ ha focus no ria kũruta wĩra nĩ wĩra wa kũrũra agĩthiaga kũjibicana na andũ arĩa marenda thirikari arĩ Gathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ matirĩ thirikari-inĩ kwa ndagĩka ici nĩ thirikari maretha ĩrĩa ĩgoka no rĩu rĩ thirikari nĩ ĩtete focus wĩra wayo nĩ kũ-focus na andũ acio rĩu rĩ makanjia tũ program ta tũngĩ tũretwo twa empowerment tũ program tũregetwo kũrĩa matũra-inĩ atĩ mũtongoria mũthure handũ hecirie ũrĩa egũkinyĩra mbeca bara icio irĩke ũrĩa egũkinyĩra mbeca iria twerĩirwo cia thitima tondũ thitima gwitũ harĩa atigĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndigwĩciria kũrĩ mũciĩ wĩkĩrĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aumire thirikari-inĩ gũtirĩ mũciĩ wĩkĩrĩtwo thitima handũ ha mafocus na maũndũ mau rĩu nĩ gwĩkĩra mĩcere rori mboco na rĩu nĩ maragraduate magekĩra noe rori moke
mahe muikia wa kura handu ha gukorwo makimurutira wira kuoguo ri ndeto icio cia empowerment kwa tugano icio nicio murenda muno riu ukwenda no urenda no kana urenda bara handu ha no ri ndureherwo bataraitha uri meno ciaku na Ngai ni agituhete kabura tha ici ni kurakiura kiria turona ni atiriri nginya empowerment iri ererwo ni gwikwo gwitu ri wamiringithania na iri erekwo ruguru ri ni to uria mundu eragwo rari agakuonia matanuko urona Sudi ni aheana manisani ni aheana mapawa so no ithuĩ rĩ nĩ irio cianda niĩ ndĩramakire mũno weekend ĩno hĩtũku atĩ mũheshimiwa wa itũra rĩakwa nĩ ekũrurumia ngari ya CDF atware thaburia ithatũ irũrĩ ĩyo nĩ campaign thaburia ithatũ nĩ ndeto ciĩ nginya mitandao-inĩ wathiĩ mitandao-inĩ kĩrũrĩ atĩ rĩu mũheshimiwa kĩrĩa focus ĩrĩa nayo ndagĩka ici empowerment ĩyo empowerment yake nĩ kĩrũrĩ gutwarira andu iruri kuria macinani riu ukarigwo atiriri ike twateretheire ku tondu riri muheshimiwa ndagika ici kiria tungikorwo tuki expect ri ingi expect ndemuonania kia thitima muci utari wagia na thitima ingi expect kumuona hari arami ikinyite ri agitindika mucaina rami iki atia itengatengere na ningi ungiaragia uhoro ucio wa barari bara icio ndagika ici citiragereka na nie njui contract ikiheanwo contract eragwo atiriri maintain that road nginya ikorwo passable nginya kahinda ĩrĩa karĩa gekirwo ki rami mucaina kuma rĩrĩa aheirwo contract hatire nginya grade ĩrĩa yageraho kuoguo ithuĩ ona kwĩ handũ ndĩrarĩ mathiko ndĩraigua mũtungatĩri auga mwĩmenyerere mũno tondũ angĩkorwo bara ciakwa ngoma igako ihana ici imwe tũragerera kũrĩa nĩ gũgagĩkorwo gwĩ kũritũ makĩria kuoguo rĩ ithuĩ kĩrĩa tũrona na thirikari ĩno it is a government which has lost focus na atongoria ri ithuĩ twathurire ri mathiĩ kũrĩa ri nĩ magũrirwo nĩ executive tondu hindi ĩrĩa wagũrwo nĩ executive ndũngĩhota kwarĩrĩria Wanjiku ũrĩa wekire atĩa wagũthurire rĩu interest iria menacio nĩ cia president no interest cia Wanjiku ũrĩa wamathurire ri icio nĩ macikirie na kĩ na thutha tondu magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtetera Wanjiku ũrĩa wamathurire njoke handũ hangĩ kwenya hau auga ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ona ni kũrĩa gwitũ kuma thirikari ĩno yathurwo December ya 2023 mweri 24 harĩa anake ndarutaga thero mathurĩtwo no mũtongoria maikĩtio thero nĩ mũtongoria wa thirikari ĩno tugakorwo mbeũ njĩthĩ we are not resonating with our young people as the leadership tuthikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa marauga nĩ rũciũ rwega marakorwo makĩrũĩrĩra no tutikahingũrĩre bara nao ta mũthenya wa rũciũ bwana kwenya korwo na waria na andũ a biacara gũkũ Nairobi be in solidarity with the youth higai biacara nigetha imara mariri ingĩũka kũhingũra let it be a public holiday let us celebrate those youths arĩa moragirwo hatarĩ na gĩtũmi njoke njuge atĩrĩrĩ mwaka mũgima ũgĩgathira rĩ president nĩ angĩhotete gũikara thĩ na family icio cia ciana icio cio cioragirwo ndũngĩhota gũcompensate muoyo but at least mũciari ũcio tarĩ ithe wa Njenga arathomithĩtie mwana ũcio nginya university na akona mwanake ũcio niwe hihi ugatuma agie kanyumba kega niwe ugatuma maikare okuru mwega mena nyina wao no riri aciari atoni ciana marerete ri mwe ndungiucokia no aciari acio turi tuona magite hihi ikaro na president athi amere sorry ni thirikari yakwa yekire tondu ti thirikari ya mundu ngiagirutire wira ucio na kwiragwo the buck stops with the president koguo gutire mundu ungiuria kiuria kiu tutingioria deputy president tutingioria majority leader tutingioria mundu ungi wothe president yari yo ikinya aikare na aciari acio ama hihi amahe ga token ga kumera ni twahitirie no ndu tondu gacokerwo ki rita ringi nigetha ona mundu ucio kanyamukarie gukinyita ri ni ekuhota gugithie kugaga atiriri nima nige gutura gikiririkano kia mwana uriku no riu ndagika ici aria morageirwo ciana no kiriro na handu ha undu ucio rugameri no ingi irathie na mbere na kuragwo ni undu winaga ruo muno Mheshimiwa Kwenya na ukiaria ungiongerera huorera kuongerera ni urona ndeto ene iri iratuika tutire na uma wa ndeto ici no ni turona exposure ciekuo tukona ta maybe thini office ni ya munene ni kuri na andu marabanga uria maga counter maandamano muci wa Nairobi na ni maririkanaga andu ano marihaga igoti niguo ndauga ndikana ona tiga kuriha igoti tati mundu ucio no autumire uingire wabici iyo wabici iyo umeti yaku tiga niwe giti kiu ndungire nakio tiga niwe giti kiu ndingire nakio ngari gwate riu ni taru
nyona mundu akiaria mitandao-ini akijira undu ngaigua kwa accept utangihuthira ngui njuria ya kurumana ri ni nyenda guthikiri mundu ucio muno tondu ni coka ngeiuria atiriri mundu no watumire ngatuika MCA wa Nairobi koguo en light ya guthikiririo ngoro yakwa neko ndaguturwo ngaigua ndiguturwo njugi atiriri na ni ndenda Kenya simonjohere tondu ndenda kuga undu ni ukurakaria andu aingi no ni nguga tondu naiti ya kuga time ndirugamaga na riwa itetagira muthamaki miaka ino 5 kwa andu megwitongia nayo na kwa andu meguthina mundu uria guthina ni uria ukwa kirona thirikari ino na mundu uria gutonga ni ukwa support thirikari ndiuga support igika uru elaborate hau ndiuga support igika uru no ni ndiuga atiriri patience pace tondu ri mweko ne meria tene muno uga tukaumira tene muno guthiko tugokira tene tuthurane na niguo twekire twathuranire no twathurana ri ina scenario ya maundu maria mahapenete thaa ici ri ithuĩ rĩu twĩ nja wa gũtirĩ agĩkoo ingĩ marabirime nja wa thirikari tondũ nĩ ndĩragĩthiĩ ground na ngaigua ũrĩa ĩrakiuga na no twakĩmĩthikĩrĩria ona ithuĩ njĩre Mũgĩkũyũ na Mũkenya wothe handũ arũma mũndũ ndarũaga na ithe muoyo na mũndũ ndagaga indo cia ithe muoyo kwĩna thirikari yatũire maũndũ na time ndirarũgama hau nĩ ndenda tũnyite wega mũno time ndirarũgama mĩaka 5 no ĩgũthira either twĩ haro-inĩ kana twĩ thayũ-inĩ mĩaka 5 no ĩgwĩka atĩa gathunguru ga thirikari no yatwĩrĩge mĩaka 5 mĩthiru ĩrathiĩ na mbere na kwĩranĩra no ndĩrekwo ndũngĩhota gũfight barabara ĩthondekwo ũkĩhũraga thirikari wĩna kũrĩa nja wa thirikari ndingĩhota kwĩra thirikari nĩ ndĩrenda thoko yakwa ya mũthurwa ĩthondekwo no nĩ niĩ ndĩ front line ngĩmĩhũra so wisdom na nĩ Ngai ũheanaga wisdom nĩ kuga atĩrĩrĩ eke njikare thirikari-inĩ ĩno ĩ ngeragie kũmĩrekebisha ndĩ thĩinĩ wayo no wauma nja mama ona wĩna right ndũngĩhota make voice nĩ ndĩramenya gathũngũ nĩ ekũngai na nĩguo ndauga Kenyans manjohere tondũ rĩu rĩ Mũgĩkũyũ rĩ Mũgĩkũyũ nĩwe mũndũ wa mbere kũhoera thirikari ĩno mũno Mũgĩkũyũ nĩwe mũndũ wa mbere kumĩra tene anjia gathurana kura citũ nĩ milioni cigana tũcigaya nĩ nyanya 80% ya Mũgĩkũyũ mathurire thirikari ĩno no rĩu thaa ici 80% ĩyo rĩ nĩwe ararĩra njuge atĩrĩrĩ bwana kwenye he andũ ngwendaga kũrũnga na ũreke ngũrũnge ma MP maitũ ma kĩrĩma rĩ 90% mena mũthamaki na nĩo mekũrĩa Nairobi nĩ matige kũthikĩrĩria inegene rĩrĩa rĩ gĩcagi ambunge acio to mũmbunge wa itũra rĩakwa rĩa Ndaragwa thirikari-inĩ gatagatĩ rĩ mũmbunge wa Kinangobu thirikari gatagatĩ rĩ wa Njororo kwe thirikari gatagatĩ rĩ no nacio me thirikari gatagatĩ wĩra kwao gũtirarutwo rĩ nĩ patience ĩrĩkũ ĩngĩ tũgũgĩkorwo nayo inegene rĩroka tondũ rĩrĩ mũmbunge ũcio wĩ gwitũ Ndaragwa rĩ ndarahota gũkinyĩra indo iria ciekire atĩa ciĩranĩirwo kuoguo ithuĩ twaheire thirikari ĩno kura na roho safi abunge the representative of the people me thirikari-inĩ kuoguo rĩ acio makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ matikĩrutĩrwo wĩra aya matakĩrĩ thirikari-inĩ matige kũrutĩrwo tondũ wothe gũtikĩrĩ ũrarutĩrwo wĩ thirikari-inĩ no tarĩ indo iroretio rũgũrũ ciĩ kũrĩa kwa Njaruo marauga me betrayed mheshimiwa kĩrĩa kĩratũma njigue ũru rĩ ndũĩ mĩaka no ĩgũthira na tũtigaga gũcokia na thutha niĩ korwo andũ aitũ no manyitane tondũ thaa ici tũnyagĩte ũguo ta mai ma therũ mũndũ kwĩrwo thirikari-inĩ kwĩ nja wa thirikari kũtamenya kũrĩa arĩ korwo rũrĩ rũritũ no tũnyitane na njĩra no tũhote gũmĩka force ĩgĩtũma nginya tũrutĩrwo wĩra tondũ niĩ it pains me kũigua atĩ gũtirĩ wĩra tũkũrutĩrwo tajĩtĩre mheshimiwa tondũ wĩ wa Nairobi ĩno maybe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano gũtaraikarĩka na tarĩu last time kũrĩ andũ maingĩ mũno mateire indo ciao nginya wana biacara andũ acio kũrĩ ũndũ mũkoretwo mũkĩgeria gũcokanĩrĩra ta the leadership mũrani atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrairwo nduka yake ĩrathira rĩ nĩ gĩcagia gũcoka kana there is something that we can do niĩ ndĩrathire meeting na ndĩrera president andũ acio macompensatwo tondũ nĩ gũkoragwo na mbeca cia disaster cikoragwo cigĩtwo kando cia maũndũ metagwo disaster disaster to gũtera mũndũ akue atĩ nĩguo mũmũtwarĩre milioni 2 kana mũmĩke ũndũ fulani mũndũ ũcio wĩ muoyo biacara yake yathũkire rĩ mũndũ ũcio wĩ muoyo atunagĩrio nduka yake na nĩ ya kerĩ ta mũtumia wĩ hau Imenti House itarĩa gaka
hindi yo 2024 kwagĩa mĩgomo nduka yake nĩ yabunjirwo 2025 nĩ yabunjirwo yakuo kila kĩndũ mũndũ ũcio nĩ atĩa tweka etikũmũra twamũraga mũndũ ũcio taũnyo na president nĩ athiaga kanitha akaruta milioni 20 no nyende acarie milioni ta 100 kana 200 oke ndĩmũtembeirie kwa andũ othe maumĩte taũni andũ acio makompensatwo na nĩ njũĩ no ndangĩaga mbeca icio ona empowerment ĩyo ĩrekwo rĩ nĩ yambere kwa CBD nĩ kwa andũ maumĩte mũno gwakwa andũ nĩ maumĩte andũ nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ambĩarehe milioni ta 500 kana ona billion tũigire nake ground ndĩmuonie no nduka nĩ yatuagirwo compensate mũndũ ũyũ nĩ ateire indo ciake ũyũ nĩ ahũrirwo ũyũ nĩ ekirwo atĩa ona nduka ciĩ haha Kimathi House ciunagirwo cicio ciothe andũ acio magĩcoka mũhuko na indo ciao cikĩiywo mũndũ wa laptop hau wĩtagwo FG Ngũgĩ akoetwo akĩgera laptop cigĩkuo na andũ he hĩndĩ we Moi Avenue ũrendagio laptop cia goro cirakuirwo ciothe besides that hawkers yakwa arĩa niĩ rĩu mathuraga arĩa njugaga nĩ andũ akwa they have been displaced andũ acio matirĩ na future andũ acio nĩ kũninwo maraninwo it pains me atĩ atumia akũrũ matũrĩte mendete matunda mĩaka 30 Nairobi ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria twagĩrĩire na gũkũ thigari cia kanjũ ona hĩndĩ cihoete kuma maandamano manjia yani mũndũ ũcio manoe mũrigo wa mũtumia ũguo athia aute ũkarigwo kaandũ kai go tugire te thigari ĩno nĩ ya bottom up kuruta mũndũ harĩa thĩ mwambatie mama boga rĩ kautake mũthondekera thoko handũ tũmwĩre atĩrĩrĩ tũtikwenda andũ town center tũtikwenda andũ walkway-inĩ thiĩ wĩikare harĩa wendagĩrie harĩa na nĩkĩo mũciĩ Gathũngũ arakũria atĩrĩrĩ then watwĩra twetere mĩaka 5 twagĩkũria ciũria rĩ ndirarega na ũguo wothe but fighting in fight cia thirikari thĩinĩ wa thirikari na you are fighting you know tarũ niĩ rĩ ndĩrapass kuona president na ũguo nĩ message ciakwa na nginya thimũ ciakwa I write to him every ngandĩkagĩra governor ngandĩkĩra chief officers ngandĩkĩra ma PSs na ma CSs na ngandĩkĩra president mwenyewe every message ndĩmĩkobagia uga nĩguo andũ akwa maĩkanjũria ũhoro wa takataka mũthuru warĩ wekire atĩa ngamonia marũa mandandĩkire county government ngamonia mũcora ndatwarire bunge statement ndauririe bunge ngamonia ndatũmire governor na ngamonia ndatũmire president because niĩ ndiathiarwo ndĩ nyika na rĩu rĩ tũrahoya president atũhe nyamũ ĩtagwo autonomy ya county assembly tũkoragwo na mbeca citũ na nĩ njũĩ nĩ gũcaina nyamũ ĩyo nĩ augire nĩ gũcaina nĩguo mu MCA rĩ akahota kũrutĩra andũ ake wĩra right now mũheshimiwa no akwĩre we live under the mercies of the governor we are not even able to oversight the executive tondũ rĩrĩ we ũkohe kĩndũ wenda governor ekĩre andũ aku rĩ we rĩu no ũtuĩkire puppet waria nĩ ũru waria andũ aku nĩ maga that benefit niĩ mũthĩ ũyũ ndĩrenda hawkers yakwa mathondekerwo Backstreet wĩna manohote kwaria ũhoro wa ma kuhura governor na respect niwe wina mbeca iria cingĩthondekera andũ akwa Backstreet ĩto nginya thika hau takanyau iria rĩekĩrwo rĩa kamwo nyenorerio andũ akwa makĩnyuĩre hau na wamandĩkire tũrenda autonomy ya assembly neyo ti atĩ nĩ afadhali abunge okorwo mũkora tũrutĩre andũ aitũ wĩra okorwo mwathurwo with one common goal ya gũteithia wananchi eko wendo athiĩte hau kũgitĩra indo ciaku tondũ aingĩ mathiaga kũgitĩra indo ciao ithuĩ twathire gũtungatĩra wananchi and I have a burden to make sure ati ngiuma gĩtĩ-inĩ andũ 500 andũ 1000 nĩgagonjeje mũtũrĩre yao and that's what I've been doing niĩ ngoretwo ngĩempower andũ in groups ngathondeka cioro ngekĩra group ya andũ 50 ngathondeka miradi ngekĩra andũ 50 thaa icio ũguo gĩthurano gĩkĩtwo niĩ ndingĩaga andũ akwa 400 mangiumĩra baba mauge atĩrĩrĩ tiga nĩ kwenya tũtingĩrĩaga and that's my dream ati kuempower mũndũ ũkamuta thĩna-inĩ ũkamwambatia tondũ ĩyo nĩ agenda twarĩire wananchi no ti kũnina mũndũ tondũ rĩu twakora mamboga tũrĩte bus station yendagĩria kũu rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũnina kana kũmwĩra ũrĩa gũthondeka bus station ndarĩu bus station ti thondeke wega no tuge atĩrĩrĩ nduka cia thĩ nĩ ciaihũrire no twakĩingĩ igũrũ na twake kĩndũ kĩega modern haya twathiĩ mũthurwa thoko rĩ ndĩrekĩrire canopies kila handũ mbeca ciakwa cia 2023-2024 ndĩramekĩra canopies nĩ ndĩrenda contractor arĩhwo nĩguo tũthiĩ na mbere na gwaka canopy ingĩ andũ acio makĩruta wĩra rĩrĩa kwĩna mbura rĩrĩa kwĩna riũa nĩ mahota kũruta wĩra ũguo ĩyo nĩ empowerment ya tũrenda ũguo mũthuri ũyũ auga there was no need ya gwaka thoko ĩngĩ njerũ na noguo njigaga nginya gũkũ gwitũ why should you build a new market where else the old market is not perfect you perfect the one you have first ihote kuruta wira niguo hote kwaciria ũrĩa gwaka ĩngĩ njerũ no
muthura kwina pengo andu matiraruta wira gutina biashara ucoke riu njate twakatha kwengia hau uguo tsunami it will not still work koguo ni kiingiwa ni atiriri priorities ni very important na nie ndikona guoya ona bunge gwitu nie ndikona guoya kuga uri uretareko wega na uri urekwo uru haria hatarekwo wega eke tuhagwete uhoro wa backstreet no nginya governor sakaja witike tuthondeke hawkers ito backstreet nitwamatumire backstreet but they are not comfortable kumauragirwo ni mbura makahia riũa rukungu nitumathondekere mahote kuruta wira tumekere matawa bwana Maina Kihumo ingĩenda kũgweta no njuge atiriri thirikari ĩno ndĩrĩ tiarĩ kũrutĩra Wanjikũ ũrĩa wamĩthurire wĩra ndĩrĩ tiarĩ kana nyũmũra magagia ndĩrĩ tiarĩ tondũ arĩrĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩritũ mũno na bwana Kwenya nĩ support ithuĩ ta county government rĩ ũhoro wĩgiĩ gũthomithia ciana kana bursaries ukoragwo wi uhoro ni uhoro wa national government no ni undu wa mathina maria andu aitu mageragira ri ithuĩ he kĩgĩna kĩrĩa tũheagwo ri ni tũtengaga mbeca nini ta kũrĩa gwakwa ri Southi ya Gatenga twina gavana tugatigira twina ciringi milioni 10 tondu ni kwaraga na andu ni mekwaga irio ri nigetha mwana ndagatige cukuru bursary iyo turathaka muthako wa mbĩa na nyau irathie karugamio tugathi high court ikarugamio tugathi high court nie ri ndina mwana Kagumo thaa ici ndina mwana Mbongo ndina mwana Nyahururu High School ndina mwana Nyandarua High School uri ati bursary ya rugamio completely guthi kwandikwo kureithia kana agakamage kwa mundu na mwana ucio ni urari mwihoko he family aciari aitu nie ni ndigagirira everyday school ni twaheana o mwana bursary tondu andu aitu me mathina muno thirikari ino tondu president no arute executive order ya kuga rugano ruru rwa bursary ni rutige gwika atia turatura tugianaga councils of governors as a county assemblies forum ni turandika marwa ni turathi goti-ini no undu uyu ndurakinya ki mwico kindu kingi ni riri nie ngithurwo ndakwira ndina advantage ya gukorwo thuritwo rita rimwe na rita ringi na ndingiringithania thirikari iria twari nayo na thirikari ino twinayo ndagika ici he mbeca twaheagwo cietagwo cia fuel levy mbeca icio cia fuel levy nie ni ndahotaga o mwaka gwaka bara ya ciringi milioni 7 kana milioni 8 ona kana ni All-Weather Road mbeca icio president wiriga kuigwa ugite mbeca icio ni we urimenyaga uria gwika atia egucibangira ciari cau ni igakinya cia kibangirwo ni president ri na arorete na guku Githumo ri ciari cau igakinya ri cia Ndaragwa ri Central Ward na cia Kirita na cia Chamata igakinya ri na cia Nyandarua iyothe koguo he maundu marekwo ni thirikari ino matabataire gukorwo magiko na nikio waigua ndakwira uhoro ucio wigie teo empowerment irerwo ati ni empowerment ni urehete mucere ni urehire mboco ni urehire no ati ni empowerment ithu empowerment iria tungiona ijaga muno ri ni empowerment tengi turona kwa Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ndukamukora na micere arithitie tumia raini kuma kiroko nginya hwaini no ni ukoraga riri irio icio tondu nake ni acionaga hari acitwaraga kuria cukuru-ini kana mujumbe wa kuria gwitu na ucio arakirwe kwe mwena wa Wamunyoro witagwo Wanjikũ wa Muhia angiko Wanjikũ wa Muhia secondary irari ha ciringi 1,000 na kwa Wamunyoro ndagikare kwa Wamunyoro tu angikorwo gwitu cukuru itirarihika tondu riri cukuru urakora irio icio marona ri macitware macukuru-ini kugie na feeding program tondu cukuru kiria gicitoragia muno ni uhoro wigie irio na ma headmaster maingi ona ungirora tari ndirari mathiko ma headmaster muthenya ungi urathire ara commit suicide ni pressure imwe maranyita kuria macukuru-ini to capitation ndirakinya ki cukuru-ini in the right time na mwarimu ri ndungi expect mwarimu oke guku gwa Kameme auge capitation ndirehagwo tondu angikiuga uguo githe ndakivutwo wira ni thirikari ino mwandikite na bwana Kwenya uguo ndakwira no nyende gukugwetera nie tari governor wakwa wa Nyandarua uretwo Badilisha turaruta wira wega muno nake tariu thaa ici ndina matinga ni tukoragwo na county equipment ci handu hetagwo Ndĩri na ndirathondeka bara cia guthie Aberdare Teachers Training College no college iri ikoragwo kuo arimu Naikuru Laikipia na Nyandarua na Samburu ni njira icio ndirathondeka koguo governor ri no muhote guikara thi nake wega gutiri undu wari caurugamite ati tondu turahitania na governor he githomo ndathomire last government ni twagire na a lot of conflict with the governor na tondu twina experience ni twendire nginya MC aria mathurirwo mari ageni reke tuikaranie na governor wega nigetha tuhote kurutira andu aitu wira mathina maya mothe makorete thirikari ino ya national ri uyu ni muigwa wa gwitheca na nduri sorry tondu riri korwo ri gathi wa Gachagua matiokirire rucini rumwe makimuingatari
bururi ungire na thayo munene muno tondu bara icio itiari kuo na nikio rakiguire auga athire kugira andu aria mari upinzani andu upinzani tigana nao reke mahure siasa ciao cia upinzani Raila angiarekirwo ikare upinzani anegene nake rutu athie na mbere na kuruta wira mena ki mena Rigathi wa Gachagua no riu akihingurira bara mweno no ingatire Rigathi no ingatire waziri fulani no ingatire waziri fulani kaira agiciria andu acio matiri andu ao kumatetera katari kio turakiumira na ithu tukauga atiriri ndureka wega twaguthurire tondu tuonaga Rigathi witu hau na ni tui interest citu cia mundu wa kirima mundu uria wari nacio ni Rigathi wa Gachagua na tondu wa muingatari tari ni kuria gwitu Rigathi akoretwo atwirire ciringi milioni 200 ma guthondeka o weather roads na toni akiingatirwo ri bara icio ni igathondekeka na rira kiwire president akiuga oko hindi aronire mundu mangiruta wira nake ni thaici ni tondu mena Kidiki no ria araugire mucemani ni kuria Meru araugire oko hindi aronire mundu mwega uramenya wira ni professor mundu Mr. Esa no muhaka akioneke tarakiruta wira wega tondu uria rwo ri o uria rwo kana ni wega kana ni uru tondu ucio agitagwo Mr. Esa nie ri kuria gwitu aigua ngiaria na ngaria na maturo manene muno ri president head twagia na graduation kundu gwitagwo Aberdare Teachers Training College ciana ciku twena ciana makiria ma 1,000 hostel nginya cirakoma hostel cia mabati thaici gwicirio na irakoma kirathi ciokira igacokia roka nigetha kukihote gugithie na mbere na guthoma atutumira waziri wetagwo uri urari ho wa githomo egwitwo Machogu kauga thirikari ni kuheana ciringi milioni 50 to Machogu ni athire ri na MP uria wikuo onake no Mr. Esari milioni icio 50 no gakinyira Riu hau niho turaiguira atiriri ithue thirikari ino twi short changed na maundu maingi maria twiriirwo ri matirahota gukinyagira ni maundu turauga ni mamaheni kwenya tondu riu rira twerekeire kuinekereria na gata 10 uguo you see turaria uhoro uruti wa wira na turamurika tukimurika guku gwaku ni ku CBD na oguo mweshimiwa Gathungu aroiga ni ati andu ni marona ta mahenirio we ta muheshimiwa wera neire ciraniro Nairobi iri taraikarika thaa ici na ria rucio tutoe ni ugutwira kana kwira kana gutire wira ni ati ureka gutigirira ati no wabeta miturire ya ikaria Nairobi juge hone challenge tondu ni ndiraga na andu mendaga gwakwa mutiukaga kurima tukaga kuhura biashara yo akarehekeria nakio kora biashara honye tukainoka tungiinga mirango ya nduka rucio kwi mundu ka atarite that is the truth kwa ndugu gwakwa kuwa aige akwa na hawkers kiria mathukuma muthenya ucio nikio maria hwaini so riria kwagia na furugu thiini wa Nairobi ri guti mundu agatha utani actually njura ngathi kuraihu ngathie kuhoera bururi wakwa kana kuhoya itura riakwa tondu ni yete kuhoya itura riakwa muno na thirikari twamithondekie na mahoya ni no njire Kenya so na bena kuhoera thirikari ino tutie kwamba go through travel in despair kana kuga ni twa give up tondu it is too early to give up ni ungu ni ndire andu akwa ona Nairobi guku gatagati gwakwa na nginya Nairobi yothe kwa governor Sakaja ni governor Sakaja tukona thina nake ni hakwa personally but hawe utarutika yandi mwiraga ni ndia akumwira but I have no problem with him tondu ni joy atiriri one thing I know with him ndiwe kana ni ningionaga uruka niguo kuri ni mundu wina ngo ya gutaithia andu anakuanga na iyo roho not unless akoretwo acenjetie kuma yaturigaine nake tondu nikio ruigo ndakwani ndiretekia niwe wekire maundu tondu ni nyonaga mundu utachagwo ni gutaithia andu na taru ni ajiri program ya kwesha na irio gwitu nginya mitu ya twaheana na no discourage horo wa kuheana andu irio horo wa kuheana andu irio tatani kwina thigu kana kwina ki ni ka charge muno yude ngo cia tote kuhe andu mitu iri kana sukari kana ki tondu ni gukorwo tugicia mundu ucio no ahote kwigurira no ahote gukuma mbeca ciake athie nduka egurire because that is the culture we need to create no the real empowerment that is empowerment na nie ndwa kwa gako ni understand nie ugo riu nie wira akwa ni utigundu ndiciragia ndi ya te kuhe mundu ngiri nie ndire mu andu maheanaga mbeca kwa na andu mai mbere yakwa matura wabici maheanaga ngiri matano okay nie nditeketie uguo nie nditeketie oko no enda gutwika empowered I code na ciringi ngiri ciakwa igiri thi haria marigitio gure marigo na mero ni okio tinangeria andu kana no ti ati nie unjiraga ati goka wakwa wabici kuhoya mbeca
tukimenana ukweria mbere ria keri gatatu ri utuike thio yakwa kana jaye ukwera thimu so ni ndiregetie ko empower andu na mundu anje kaundu gake njugi atiriri 2.5 years mukirira go murarira ri mwaka umwibite maitho mugiko mukurira miaka ina nuthu ni tuguko tuibite maitho na tuko twina thina mwingi muno na maruo maingi muno ma ngoro na what will happen ono maundu acio murenda gwakinya mutikamakinyira tondu you end up guthura andu matari mwaka umwe desperate kurehe thirikari ingi njira giko gitu atiriri imutiathirira thirikari kamutangitikia kwamba kurutana nayo ma ndamuthaitha ninjue nitwina ruo na ni ndonia muthuri ucio rigathi akiuga atiriri andu itu matiaragia nginya inde gakinya ria kwaria kamutangike koguo mwendwa ni muthuri ucio ati mukire murute wira mbea cionka muhuthire no mukire nginya inde ria yagiriru tondu riri urona tari maratengeria thirikari ni ndona tukihitia na ndigati hota kuhenania ni ndona ni kono ni ndi hau ni ndingi kama tugo andu mareka okay ni ngikiriria mitugo iriku mitugo ya gutuika atiriri ati no haro ari angi ngothina mathina kwa guthio kai mundu atehithaga ona muhiki angimenya tari muhiki angimenya ni kuhenia hiyo ni mundu rumeri no amenye he kindu areirwo ni to ni kurirwo ngari wiki ino ri omageria wiki imwe akauga atiriri he kimundu iki ni kirahenia no tondu ni ori nyingite box na betitire ngari abegurwo na transfer yori twa ni gikugithirwo ingenda meke atiga tondu ni kinya nangite ri kimundu iki kinya nangite ndagicoka njurete ni undu wake tondu utigindu gigijetereire riu ri ithu twikirie kura twi thiini wa thirikari rigatheri ni mane andu ni maiguire na mena ruo rwa rigatheri ni aimire thirikari-ini but it's not the right time ya ku revenge it's not the right time. This is the time to work. Na ni ugo ni wonderera kiko gitu. Ta mwetu irimu ĩ. Mwabe mwakirwo barabara ĩ. Mwabe muthonde mureherwo maĩ kugwa ku ica upondo ĩ. Kugwa atindu no andu mari mei. Tondu riu wajia haro munene ri andu aku ni mekumia. Wajia kuhura thirikari ĩyo. No Kenya mbenguri kiuria. We na governor waku mungiaji kuhura president Ruto muthiri. No mote guthikana nake State House. President bitu atakihura aruto githe nduramuonire kuria githie kuheo university asap ni asap we TMC ugenda kindu gwe president no mukinyire no nyende muhuragira thimo nyende muhuragira na koya na ngamwanye wakwa takataitire oyo ona niwe ararutire command takata cia muthuru acio okay tondu ni no njugi atiriri ko ani kurahia marayira no reke njurie twi MCA ngirie mwe na magana mana ma 50 tungigituika ithuothe tuhuragire president thimu ri ona akirwira ngianga ngiruta ndo ni gwakwa ni special ino yakwa kwa special no ni county no ni ta county ngima actually I have 52,400 voters ni Isiolo county so tutiuga tuhuragire president thimu no ende guthikiririo ni nginya president tondu ona akenderia okaga gwaku kuhoya kura ri oka akauga MCA ongereza watu wako nio na njui na ritwa tondu ndamutwaraga itura riakwa ona after agency mahuru ndamutwarire itura riakwa andu etagwo ndogino kuoguo ri ni tweine na no raga ya keki ya bururi tha ici Mheshimiwa Rugani murora na president tondu ni mumuhurire bara muno aruga ni tena muno ni tena muno gutire bara president yahuritwo ndoria kiuria hana bwena kwenya ndakwira unjokerie ni MP wakwa ri thirikari ni thiinie ararega kurutirwo wira ni tondu ni ri ni njagirirwo ni riri ni guthi guteithania na riri na governor na ndakwira atiriri tariu ndagika ici gwakwa ni ndi turarikirie gwikira mai ma ciringi milioni 11 handu hetagwo hanya kinyua hatari hakinya mai ma muberethi ni maranyua handu hetagwo boyo ri mai ni magiru kundu gwitagwo mithuri ri mai ni makinyu kuoguo nie governor ri ni turaruta wira wega nake ni sentiment ciakwa cira ukatiriri miaka iri ni twaugire thirikari ino ngemi no ngemi icio cia miaka iri ri tutia mbere tukimithura kaihwa na gaicukuru na tukimitetera muno ndakwira ndatwarire president kundu gutari gwakinya mutongoria kundu gwitagwo ndogino na gikinya ho no riri ona tugikiumira gicagi kiu ri hega cukuru ahitukire hau getagwo Ngai secondary na akimera ni ekumagurira mbathi ciana iria rire mbathi iyo ri ni irikitie form 4 thaici kuguo na ngikigure gakigurirwo iria igeka igoka tondu no mwaka ngitetere andu akwa maigue na tondu twina women rep na niwe ukoragwo mustari wa mbere tawo Faith Wairimu wa Gitau niwe ukoragwo mustari wa mbere akiugira thirikari ino ngemi
twina heshimiwa aria tukiri nao, twina uria wa gwitu gwitwo Gachagua wa Ndaragwa, twina mundu gwitwo Kiaraho, twina mundu gwitwo Muchira, twina mundu gwitwo Kwenya wa kuria Kinangovu etagwo Kwenya toyu. Andu acio othe ri ni die hard cia thirikari. Ni matigane na ni MCA matigioke mamarutire wira ario tondu nao matirakirutirwo na nio maraugira thirikari ngeni. No twakirora na kuria twarora ruguru ri ruguru no wira uria katia mundu witagwo uyu waheirwo Wadai aheo wira wa thitima kwa thitima ni ciambiriire gwikirwo no ithue twarwirire thirikari ino ri thitima ici turerirwo ri gutire kaundu kuma hindi ya president yerega guka gucera itakiwe kana ni kiria akiuga thitima ni igwikirwo ahurirwo karui na ndekwo njarie tondu wa riri ithue president yakiuma thibitari itagwo ya JM na niyo nene muno na ni njwe ndungiaga andu anyu kuria Nyandarua Bwana Kwenya. JM ni endaga gutuo Level 4 hospital. Augire nikitoka hapa hii hospitali inakuja kujengwa na wanajeshi ndikiri ndona uniform one emo ya mujeshi karau na mieri 3 ni ikire ati ni thirire. Okay, teke tuire kire tondu mahira Kwenya ndagike mwe tu tarira mwiroreri mwiroreri endo kire tani ogithi uikia kura na uikia kura kure waikirie ri ni ya miaka igana wahiria ndocio wabici ya miaka 5 aiko ndurabanga kuruta andu acio na level yaku ya signature ri ingikuhoya tu uhoere thirikari ino ona wina ruo rwa ngoro tondu ndwire matu ati ithuĩ ni ithuĩ tukenete tukiairwo rĩrĩ tukuigua ati mundu ũrĩa twathurĩte ta wananchi ndarĩ gĩtĩ-inĩ ona ithuĩ tuigua ruo ti ati tutigua ruo mune mutongoria. It also pains us tondu the process itself ndiathire kahoro ya twagirwo yateng'eririo muno tukiuria ciuria niki gatuma mundu ũcio ateng'erio ta ngari cia mĩraa. Ithuĩ tutikwenda gukinya to that level tondu tutiarĩ ho ona makiona ona makiuga meguthie me park tutiarĩ ho ithuĩ kia turenda ta Kenyans turutirwo wira. Mount Kenya turutirwo wira ta andu aria angi and actually ohoro wa shares icio ciatumire ati mundu itu ucio arutwo na hau uguo no tukuri tondu riri twayukirire na tukirire turi othe tutirutirwo wira. That is the truth. Joke njuge atiriri ona tukirutagirwo na tukidimanda kurutirwo wira ri tutingidimanda twina kuuja tugage ndu na kuuja turutirwo wira twina ku nja wa nyumba tuguika thiini wa nyumba iria irathana haria keki irarengerwo niguo yarengwo nene ya mwena uria tukauga atiriri ni heo ni mugu kwa CBD ngiuga ati ni kwanji kuhura governor. My friend my whole case will suffer. Koguo nie ndi hau go support governor Sakaja niguo atungatĩre andu ake no ko nduramwenda na no kona ni mwenye ngoro-ini yakwa ndurungata guthoma ngoro yakwa ndugikiria ndi na kio thiini wa ngoro yakwa but because of that voter ucio tangĩhota gũkinyĩra governor ta kwĩrĩrio tongoria nĩguo andũ mateithĩke. Thank you. Second that thank you. Nani ngwenda kuga ngwenda kwarĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwaragia na rũrĩmĩ rũrũ nĩma ithuĩ nĩ tũkũbatara gwĩciria ta rũrĩrĩ na no nyende kwarĩria atongoria amwe me rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ to ũmwe wĩtagwo Jeremia Kioni ũngĩ wĩtagwo Ngũnjiri wa Mbũgũ. Thũ ya Mũgĩkũyũ ti Rigathĩ wa Gachagua. Thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtaratũkinyĩria maendeleo. Kuoguo ithuĩ ta rũrĩrĩ tũnyitane ta nyumba itu tunyitane nigetha riri thirikari iria twinawe tuhe kiria twamithurire na iria ngigathondekwo ri tugakorwo metha-ini nigetha tugairwo indo citu uria ciikite ate ciagirire. Njoke njuge atiriri uhe rutha tu ngeithia andu akuria Ndaragwa ni moi kuria Rĩcaũ ni ndimarutĩire wira na nikio thuritwo maita meri kuma Kamiruri guthie Suguro guthie Uruko guthie Shamata kuria Kanari na Kilimanjaro na nginya Oroborosat ndetiari ni ndiraigua ndina hinya ni maraigua ndina kayo ga kumatetera no ti uhoro wa guthie kuhuraga tharuti kuria Nairobi handu ha gutetera andu. Okay, thank you. No agari toro mahira tukinya thenge Mheshimiwa Kwenya thenge Mheshimiwa Gathũngũ toro mahira macio dio tietagira muthamaki nake tuhingira hau na nigetha riu ngunengeraria wa ngaro wa Macireme na DJ Karis matiriria nie twathiria muthenya ungi kwa hinya wa nyene jitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya mutai kuma kaunti ya Itenga kuria kaunti ya Murang'a. Ngai njega burori maguku. Kameme TV Muthegi.